Gwicoka ndundu no kamba kuyuria ni ndui kwathire tondu I highly invested on the people and I believed and I know andu makirinyaga ni manjikiri kura ndeciritie uboro wao muno na ni ndamenyaga ni mekunjikiria kura no ndeciritie kuna andu mangi ma invest na process yani kumenya uria mekuia kura kogu ni turarorire ni twikite forensic sito na no njuge nditegwitigira ati kura ciakwa ni ciirwe na andu makirinyaga ndimere ucindi wao ni wirwe na nituruga nitukuthira mbere igotini kurumirira ucindi wa andu makirinyaga na nituruga nitukuthira mbere na kwira andu makirinyaga na tumendete ore twamendete na guti undu racenjia tukuthina mbere na gutwara na andu makirinyaga ore tutwara na ninywe no ucindi wanyu tukurumirira igotini na nitukugia na ubotani through igoti na justice no nginya yoneke na tondu nitubotete gukora tukiona forms nibotete nginya tukukora tukiona nginya maundu mingi muno kuna evidence overwhelming ira ingituma kithurano gikanjwe kana kigarurwe kogu ni ndirabwa andu makirinyaga matuike patient matuike calm na meterere tondu njui ubotani witu ni ukite times inia kithurano gia Kirinyaga yari perpetrated muno Gicugu na Kirinyaga Central na Ndia ni kwageririe kwiwa muno ona tiga kundu kumwe ndari njikirwe overwhelmingly nikio maremirwe ni kunjia mabotire maremirwe kumbetuka no ni kwari kwiyetwo muno ona aria marivaga andu na aria miaga ni tubotete gukora tukimenya kogu kuria turamenya ati uria ndiramenya ni ati mithenya itirathi kunene na mithenya itikunene mbere ya eima kithurano kunyitwa riu kirathuraniro ithuĩ nĩ twe campaign nĩ twekĩte wega mũno na nĩ tũĩ andũ mararĩ na ithuĩ no matokeo kana maumĩrĩra marĩa matangacirwo nĩ returning officer twĩtĩkĩtie maumĩrĩra macio marĩ ma maheni ũguo tiguo rĩu tiro rĩarĩ itua rĩa andũ twĩtĩkĩtie ithuĩ nĩ ithuĩ twatongoretie na kwarĩ na ũici mũingĩ mũno kwoguo tũtingĩtĩkĩra matokeo macio na no nginya tũthiĩ igoti-inĩ kuregana na uhoro ucio nigetha andu a Kirinyaga matho ni andu aria marathurire no ti aria maramaire rigging irari nyingi muno hena polling station imwe rona nginya ati governor ni muthure na kura igana rimwe makiria ria nginya president turnout ugakora kumwe ni 90% 95% kwoguo kurari na uici muingi muno a lot of rigging na kwoguo ithuĩ nĩ tũreganĩte mũno na nĩ twarĩtie mũno na andũ a Kirinyaga na magatwĩra hau ũguo tiguo mathuranire ta wĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ atĩ ona matokeo macio mauma nĩ muonire celebration gũkũ Kirinyaga gũtiarĩ na any celebration everybody was gloomy andũ othe marĩ arakaru tondũ itua rĩao tiguo rĩathire andũ nĩ maiyirwo kura na tũtingĩtĩkĩra ngari wa Kirinyaga ngũmwĩra ni wega muno ni undu oguo mumire gututhura na muthio na mbere na guikara na thayo na muico wendi wanyu ni ukureflecto muico Wangui na